kũrũmĩrĩrwo nĩ church choir.
Thengio muno Church Choir, marumiriro ni Women's Guild. Twedudulie kana ne twihariire guthie iguru. Jaura merigo shade de morito hera murikera makinya makwa narenyo ne otheri nokikona orumbere na kohoyo kahide jaura ishokire Shane de morito hera murikira makinya makwa narenyo nyotheri ngikona orumbere na kuhoyo kahitha machoetie igoine shakianda na rugoko kwande gathiru ninamorera ngoro ino nokikona orumbere ndakuhoya kahijara jaura ishokirere jaura merigo shande temorito hera makinya makwa narenyo nokikona orubere ndakuhoyo kahitha mohereire mokongo makwa na maguru makwa makagirire morenaya gotilio ketigwa Yenderona no tumaderi gaiwaneri dako hoya jane yoderi jaura ishokirere nererano jaura merigo shane demorito kona orubere ndakuhoyo kahitha moyo wako nitana bonago nemberothi werune ndikona kehuroko yakohorokera merothi tonwa narekorwekene Duneko idimasha moyo wakashuma jaura ishokirere
gwĩkĩra makinya makwa. We nĩ wetĩkia? Presentation itũ ya mũico kuma kũrĩ Karatina Academy na maskwaya matigwo. Karatina Academy na maskwaya magũtigwo hau mbere. The Lord is my shepherd, I shall not want. The Lord has provided more than enough, no matter where I go. Oh, oh, oh. Victory is my name. The Lord is my shepherd, I shall not want. The Lord has provided more than enough, no matter where I go. Oh, oh, oh. Victory is my name. My faith is strong, joy overflows.
ndunathithina muthenya ungi ukehariria wega tugukorwo tukinyita andu geni na kwanirira maundu ma kanitha ni Elder Macharia. Mwathani agocwo kanitha roria ati kawe no ahoma akondu na homa wina gathina handu muri gathina wa Mwathani na ndi mwega ucinire wega kana miera miega dina Jesu na honokete. Jesu ni Mwathani ina kunyiha kunene murehera mandirira ma muthenya wa umuthi anyambe ndimucokerie ngatho ni undu wa wewe heanite guka thiini wa nyumba ino ya Mwathani nigetha tutungate na tutungatirwo ni Ngai turi hamwe. Igwenda tu garurukire ucio murigainie umuhe smile tu oga smile tu nato ni agicokera na agigusmairira back no ukimurie wi mwega thiini wa Mwathani akwira atia agikorwo ni uguo reke tugoce Ngai ni undu wa uhoro ucio nito Ngai ni atwikite wega onawe ogeka wega makiria guka nyumba-ini ya Mwathani. Ni ngwenda kuria kana tungikorwo twina ageni andu matugeneire muthi rita ria mbere no ngurie na gitio o hari ori witikire kurugama nigetha tukugeithie na tukuhe kiheo tumenye umite ku. Twina mugeni umwe haria tumuhurire ruhi na ucio ungi. Asanti sana ni wega inyu mutugeneire muthenya wa umuthi omugithie na mbere na kugeithio ni Deacon tukumunyita ogeni na njira nene na njira ya mwanya na ni wega ni guka guku PCA Karatina tugoca twi hamwe na mungikorwo muri guku mugietha handu ha kugocagira Ngai giti kiu ni giaku kuma umuthi ukage no gaikarira hau tugatungataga turi hamwe. No angikorwo mukite gucera kuma kundu gutiganite na ni mugucoka tukumutuma na ngeithi cia wendo wa Mwathani mugicoka kwanyu. God bless you. Tumahurire ruhi magikarathi. Twina ageni angi tutonaga no ni matuonaga aria matugenagira kuhitukira mitandao itu onao ni tumendete na ni tukwenda kumageithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani o haria mari guku bururi-ini ona angi matwiragira kuma out the world at large amwe mari UK angi mari America o kuria guothe mari tumanyite ogeni na tumahurire ruhi. Asante sana. Nigora kunyita ogeni muhunjia witu wa muthenya wa umuthi aumite Karedondo Parish etagwo Evangelist Samuel Batia no riu ndaretwo evangelist aretwo theology student ni murutwo wa theology kuria Presbyterian University akiharirio gutuika mutungatiri. Asante sana Mr. Batia ni guka Ngai arokuhuthira na njira ya magegania nigetha urehe ndumiriri yake tumuhurire ruhi. Asante sana. Umuthi turatongorio ni PCA Karatina Academy muri ya magegania na muri ya thaka tukumu appreciate muno tumahurire ruhi. Ni watongoria ni warutani ni kanitha wa rucio deacons elders artists gospel artists thimutiona mari na kirathimo kinene kuri kanitha witu no kio tukumenda na tukamkena muno ni tondu muthi ni merutire na tugacokia ngatho kinya ni kuri the staff wothe mari guku nio mauma haha teachers our cooks matron everybody. Asante sana mwalimu mkuu Mr. Shadrack Koleket kwa kutayarisha shule yote akaweza kuja hapa. Asante sana. Tuwapungie makofi tena kanisa. Asante. Next week kana Sunday ukite tugatongorio ni Women's Guild magi climax muthenya wao wa Sunday na ni muri athako na inyu Women's Guild ni mwatuinira wega na mwogoca Ngai na rwimbo ruu ona ni ndauga ngwa urirwo hau mukiauru tumahurire ruhi Women's Guild. Asante. District fellowships cihana tao muthenya wa Wednesday wa kona Shalom magacemania Shalom grounds kwambiriria thaa 11 Neema magathie mucii kwa Irene Wanja aikaraga o opposite kanitha-ini kwambiriria
thaa 11. District ya Macedonia magacemania kwa Mr. and Mrs. Elijah Wambugu aikaraga Blue Valley thutha wa office cia birth certificates kwambĩrĩria thaa 10. Mũthenya wa wena district ya Emmanuel magathie gwa Karo Kinuthia aikaraga Muthua kũrĩa area ĩrĩa ĩtagwo ya Matharu. Na mũthenya wa Friday district ya Ebenezer magathie kwa Lucy Nyaga gĩa Kairũ kwambĩrĩria thaa 11. District ya Utugi magathie kwa Jane Ruranga aikaraga Muthua hakuhĩ na PCA Nazareth Church kwambĩrĩria thaa 11 ĩgĩtigia quarter. District ya Jerusalem mugathie muciĩ kwa Alice Mumbi aikaraga Kĩangogoyo next to New Jambo Plots kwambĩrĩria thaa 10:30. Jordan mugathie muciĩ kwa Mary Kinyua Jamaica aikaraga Jamaica kwambĩrĩria thaa 11 ĩtigĩtie quarter. Nayo district ya Peniel magakorwo kũrĩa hall ya Women's Guild kwambĩrĩria o thaa icio 11 ĩgĩtigia quarter. District ya Baraka mugathie kwa Rose Nyawira aikaraga kũrĩa wĩtagwo Ndiara kwambĩrĩria thaa 11 ĩtigĩtie quarter. Shunem mugakorwo o gũkũ kanitha-inĩ kũrĩa Youth Hall kwambĩrĩria thaa 11 ĩgĩtigia quarter. Tumaini mugathie AP Chapel kwambĩrĩria thaa 11. Bethlehem mũthenya ũcio matigakorwo na fellowship magakorwo mathiĩte mathiko ma mũciari wa mũmemba wao. Manĩrĩa macio mangĩ auga atĩ nĩ gũgakorwo na AA psychosocial support session mũthenya wa wetatũ kwambĩrĩria thaa 11 ĩtigĩtie quarter kũrĩa Youth Hall nĩgetha andũ mahote gũthiĩ na mbere na kwaranĩria na gũteithania thĩinĩ wa rũgendo rũrũ rwa mũtũrĩre. Twĩnarĩanĩrĩra rĩendanĩire Sunday kuma Mwangaza Wellness and Medical Center maratũririkania atĩ mweri ũyũ wa May nĩyo mareta Mwangaza Hypertension Month na nĩ maroria kana gũteithĩrĩria andũ kumanage conditions cia high blood pressure na diabetes na nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩratuĩka nĩ ĩtuĩkĩte common mũno gũkũ gwitũ. Koguo marakorwo makĩheana free blood pressure checks, free cholesterol tests and free nutrition advice na kũrĩ andũ arĩa magũkorwo magĩka blood sugar kana kidney test. Makoragwo kũrĩa harĩa Kĩamwangi na no ũgĩe na ihinda rĩa kũmacerera nĩgetha wamũkĩre motungata macio. Yani rĩu rĩngĩ riumĩte thibitarĩ ya Outspan maratũmenyithia atĩ magakorwo na mũthenya wa ũrigitani ũtarĩ marĩhi kũrĩ arũme othe. Ũrigitani ũyũ ũgakorwo kũu kwao Outspan Hospital mũthenya wa Juma mweri 31 o ũyũ wa gatano kwambĩrĩria thaa 2 cia kĩroko o kinya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũrigitani, ndawa na ithimi ciothe itigakorwo na marĩhi. Koguo athuri arũme othe nĩ maramenyithio ũhoro ũcio magekinyia kũu nĩgetha mamũkĩre motungata macio. Nayo City Eye Hospital maratũmenyithia nĩ magatũcerera gũkũ gwitũ kanitha-inĩ Sunday ya mweri 15 wa June kwambĩrĩria thaa 2 kinya thaa 8 nao matũrehere motungata ma maitho nĩgetha makona free eye consultation, eye drops and eye glasses na thogora mũbacĩrĩre, diabetic eye disease screening na motungata ta macio. Koguo tuikare tukĩririkanaga magauka gũtũcerera mweri icio 15. Mũndũ ũngĩkorwo na bata wa ũtungata ũcio wa maitho nĩ akahota kũwamũkĩra o gũkũ gwitũ. Acio mangĩ nĩ ngwenda Women's Guild ũrĩa ũraria handũ hanyu oke nĩgetha atuhe ndũmĩrĩri ĩyo. Thank you. God is good All the time. in all the times. God is good. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Njĩtagwo Margaret Murage na rũcinĩ rwega nĩ honokete. Nĩ ndĩrakenera Ngai, ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ndarũgama mbere yanyu ndĩ ta mũrũgamĩrĩri wa Women's Guild na nĩgetha ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũtwaranĩte hamwe na ithuĩ rũgendo rũrĩa tũthiĩte mwaka mũgima. Nĩ tũrakenera Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe mwĩhoko, agatũhe kĩĩrĩgĩrĩro, ona agatũhotanĩra na akona kwagĩrĩire tuone Guild Week ya mwaka ũyũ wa 2025
tutierutanĩirie mũno ona tutimenyete kwĩmenyerera kana kwĩgita, no nĩ Ngai wonete kwagĩrĩire tũthiĩ na mbere na kũmũtungatĩra mwaka ũyũ, tondũ kũrĩ atumia angĩ a kanitha ingĩ athiritũ aitũ mahurũkĩte na tũgathiĩ tũkamahurũkia, no ithuĩ Ngai atũigĩte tũrĩ hamwe twĩ muoyo. Rĩu tũracokeria ngatho na tũgakenera Ngai tondũ nĩ twĩharĩirie gũ celebrate wiki itũ ya Women's Guild. Tũgacokeria kanitha ngatho ona members a LCC nĩ ũndũ ũrĩa marũgamĩte hamwe na ithuĩ, na nĩ marũgamaga hamwe na ithuĩ hĩndĩ ciothe. O rĩrĩa twarũgama haha kũmwĩra mũtũ support, nĩ mũtuĩkaga a gũtũ support na mũticokaga na thutha, muoye ngatho citũ. Mwaka ũyũ tũrambĩrĩria wiki itũ ya Women's Guild mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo mũrona athiritũ magemetie kĩgongona. Tũra launch our theme kana tũrarugũria muoroto witũ thaa 8. Mũtungatĩri witũ nĩ egũka gũtũhe kiugo kĩa Ngai onoke around theme witũ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na activities kia wiki ĩno yothe. Tũkamũnyita ũgeni, ona inyuĩ mwĩ welcome, mũke tũ fellowship hamwe, na nĩgetha tũrathimanĩrio hamwe, na nĩ tũraigua tũkeneire Ngai tondũ nĩ tũthurĩtwo gũtuĩka covered nĩ CAK TV. Mũndũ ũngĩenda kwĩona TV-inĩ on Tuesday, CAK TV, mũke na nĩgetha tũnyitanĩre hamwe. Na tukacoka tukamũ-invite na tukamũhoya mũgatuĩka a gũtũ support climax itũ ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ Sunday. Wiki yothe mũthi mwĩharĩrie wega, na nĩgetha mũgatũrehera indo cianyu o ũrĩa mwĩkaga hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ, na nĩgetha mũke mũrũgame na ithuĩ twĩna activities iria irĩ mbere itũ cia mwaka wa 2025-2026, na target itũ nĩ 850,000, na nĩ tũretĩkia Ngai atĩ nĩ egũtũhotanĩra na hingie merirĩria ma ngoro citũ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa twĩtĩirwo nĩ Ngai. Na nĩ tũkũmũici wega mũgĩthiĩ kwĩharĩria ona mũgĩũka gũtũ support, na nĩgetha ona inyuĩ Ngai atuĩkaga wa kũmũrathima, tondũ nĩ harĩ kĩrathimo gũtungatĩra Ngai. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo, tũkamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria kwanyu. Thank you very much. Atumia Women's Guild twarĩkia gĩthomo, twambe tũtithie hanini gũkũ kanitha-inĩ nĩgetha twambe twaranĩrie. Thank you. Asante sana, tumuhũrĩre rũhĩ. Auga we ũngĩenda kwĩona CAK TV-inĩ ndũkainũke, ũke ũnyitanĩre hamwe nao makĩ-launch hamwe na our parish minister. Asante sana, na tũkĩharĩrie nĩgetha tũkama support mũthenya ũcio wao wa Sunday. Ngĩrĩkĩrĩria ndĩna rĩanĩrĩra rĩa gĩkuũ, actually maanĩrĩra merĩ. Tũkĩha tũkĩmũmenyithia kũhurũka kwa Mrs. Lydia Mashaki Njari, niwe nyina wa Deacon Marjorie Wachera wa Bethlehem District, na mathiko magakorwo mũthenya wa Friday wa kũrĩa kwao mũciĩ Kĩangoma. Koguo nĩ ũndũ wa ũguo district ya Bethlehem manyitanĩire na Women's Guild nĩ maramenyithia members othe nĩ magakorwo na macakaya hamwe kũrĩa Bethlehem Grounds mũthenya wa Wednesday thaa 10:30. Members mũrorio mũnyitanĩre hamwe, tũgathiĩ tũhoe hamwe nĩgetha tũhote gũcakaya na family ĩyo ya Deacon Marjorie Wachera hamwe na district ya Bethlehem. Kimenyithia kĩu kĩngĩ gĩa gĩkuũ kĩramenyithia atĩ mũtumia ũgwĩtwo Jenny Mũmbi Njogu niwe arĩ mũtumia wa ũrĩa twetaga Mũkĩmakĩmĩ Mr. Njogu, nĩ arahurũkire wiki ĩno, na tũkamenyithia atĩ mahoya na meharĩria ma mathiko marathiĩ na mbere kwambĩrĩria thaa 10 o mũthenya kũrĩa gĩa Kairũ, na mũthenya wa mathiko nĩ mweri 28 wetatũ, agathikwo kũrĩa mũgũnda-inĩ wao Mũtindwa, gĩa Kaibei location, Gatei, Mathĩra constituency. Ina mbere na kũhoera family ĩyo ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Nĩ rĩu rĩngĩ nĩ ngatho tũracokerio kuma family ya the late Regina Wanjogu, maracokeria kanitha ngatho hamwe na members yothe nĩ ũrĩa tũramanyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa mararĩ na ihinda rĩa kĩeha thutha wa gũtigwo nĩ Regina Wanjogu, na magacokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu, presence yanyu, ona indo iria mũramateithirie nacio nĩgetha mahote kũrĩkĩrĩria ũhoro ũcio, na magacokia ngatho na bahasha ya ciringi 1,000. Asante sana, Ngai amũrathime na mwĩke wega, ngamwendera wiki njega. Kĩrĩkia nĩ ngwenda gwĩta chair lady nĩgetha nake aheane maũndũ marĩa arĩ namo. Asante sana.
Mwathani agocwo. Kanitha ngeithiai family ya Karatina mũrĩega. Mwathani witũ arogocwo. Njĩtagwo Wangui. Ngahonoka na ngenda Jesu rũcinĩ rũrũ rwega. Nĩ akoretwo andeithĩtie wega kũrĩa kwĩ nyeki nduru na kũrĩa kwĩna ũhurũko. Nĩngwenda kuga Sunday tũtiarĩ hamwe na inyuĩ nĩ ũndũ wa itũmi mwanya mwanya, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũrĩa amũhotithirie mũthiĩ na mbere na service wega, mũkĩrathimwo na Ngai agĩtuĩka ũteithio wanyu wa hakuhĩ. Ngai amũrathime na mwende nĩ kũnyitĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai. Wa mbere ndĩrenda kũmũmenyithia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũratungatwo nĩ ciana citũ cia PCA Karatina Academy. Nĩ mũrakĩona ũrĩa ciana citũ igemete, nĩ mũrona ũrĩa imenyete Gĩkũyũ gũtũkĩra, na kwoguo nĩ ngũria mũciari wothe wĩ haha aharĩrie guoko gwake nĩgetha tũhũrĩre ciana citũ rũhĩ nĩ gũtũtongoria wega. Ngai tũmahũrĩre rũhĩ. Thengio mũno ciana citũ nĩ ũndũ wa ũtungata wanyu wa magegania, mũgatũkenia na nyĩmbo, mũgatũtongoria wega, na tũkaigua twĩna ũrugarĩ wa kũmenya rũciũ rwitũ rwĩ moko-inĩ mega. Nĩ tũrakena mũno twamuona na Ngai amũrathime. Ngacokeria arimũ aitũ ngatho nĩ tondũ ciana kũrũgama haha na ciĩke ũguo cireka mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa kũharĩrĩrio kwa magegania kũrĩa maharĩrĩirio nĩ arimũ ao na arĩa marutaga wĩra na ciana ici citũ. Na kwoguo nĩ ngwenda kuoya kanya gaka njokerie arutani ngatho matongoretio nĩ head teacher witũ nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwega ũrĩa mararuta wa gũkorwo nĩ mararuta ciana citũ gwĩtigĩra Ngai na gũtungatĩra Ngai. Tũtikĩmahũrĩre rũhĩ. Rĩu nĩ ngwenda kuoya kanya gaka njũrie aciari na cũcũ na guka arĩa me gĩikaro gĩkĩ mwĩtĩkĩre nĩ ũndũ wa tha cia Ngai kũnyitĩrĩra cukuru ũyũ witũ wa PCA Karatina Academy na gwĩtĩkĩra tu kũrehe tũcũcũ twanyu, twana twanyu na online viewers. Ngamũria mwĩtĩkĩre tu kũnyitĩrĩra cukuru ũyũ witũ wa PCA Karatina Academy nĩ tondũ nĩ tũrenda ciana cingĩhe, nĩ tũrenda ciana cingĩhe nĩgetha ũtungata wao ũgĩe na ũrugarĩ wega. Na kwoguo nĩ tũramũria twĩnyihĩtie mũno mwĩtĩkĩre kũrehe ciana cianyu thukuru ũyũ witũ nĩgetha tũingĩhe. O ũrĩa tũrĩingĩha noguo tũrĩkorwo twĩna ũrugarĩ na noguo tũrĩhota gũkorwo tũgĩka wega ũrĩa tũkoragwo tũgĩka wega. Ũyũ nĩguo thukuru ũrĩa ũrakorwo gĩtongoria ũhoro wa mathomo-inĩ na ũhoro wa discipline itũ. Nĩ mũragĩtuona, we read as others follow. Kwoguo mwĩtĩkĩre tu ona kwĩra neighbors cianyu atĩ kwĩna thukuru ĩretwo PCA Karatina Academy kũrĩa ciana irarutwo mĩtugo na igathoma wega. Mũtigwĩtĩkĩra gwĩka ũguo. Tũrahope twarĩkia kũ present mũthenya wa ũmũthĩ Monday nĩ tũgakorwo na aciari ta 50 makĩrehe ciana ciao macirute kũrĩa guothe ithomagĩra ciũke nĩgetha tũnyitĩrĩre cukuru witũ. Cukuru ũyũ nĩ witũ na kanitha ũyũ no witũ, na kwoguo nĩ wega tũthiĩ na mbere tũkĩnyitagĩrĩra kanitha witũ ona cukuru witũ twĩhokete Ngai. Nĩ ngwenda kuoya kanya gaka o ta ũrĩa Elder Macharia augĩte last Sunday akĩmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kwĩheana rĩrĩa mũrathiĩte home church. Ngenda kuga kũheana kwanyu na wĩrutĩri wanyu nĩ watũmire tũnyihe mũno ngoro-inĩ, nĩ tondũ twamũhoire na inyuĩ mũgĩtuĩka kũigua mahoya maitũ mũgĩthiĩ home church na mũgĩka ũndũ wa magegania wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai kanitha-inĩ ũyũ witũ. Nĩ ndĩraigua nyihĩte mũno nĩ kuona ũrĩa mũtũnyitĩrĩire mũtekũnoga, mũgĩtũhoyagĩra, mũgĩtũheaga indo cianyu nĩgetha wĩra wa Ngai ũtuĩke wa kũhinga. Mũtikĩhũrĩre rũhĩ nĩ wĩra ũcio mwarutire. Ndĩrahoya Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima, Ngai athiĩ na mbere na kũmũtungatĩra, na kĩrĩa gĩothe mwarutire hĩndĩ ĩyo mwathiĩte home church
Ngai arotwĩka kĩrĩa mwatigirie gũkĩmultiply kĩingĩhe nĩgetha rĩrĩa tũrĩmwĩta rĩngĩ mũke mũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai mũrĩtĩkĩra na ithuĩ nĩ tũrĩtuĩka kũmũhoera nĩ tũrĩtuĩka kwĩra Ngai amũririkane acamanie na mabataro manyu kũringana na ũtonga wa Ngai witũ ũrĩa ũtangĩthimĩka nĩ andũ a gũkũ thĩ. Rĩu ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra ta kanitha atĩ ithuĩ tũtuĩtwo aramati a wĩra wa Ngai na ithuĩ tũtuĩtwo aramati a indo icio mwatũheire mwĩkeneire na mwendete Ngai. Nĩ tũkwenda kũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũtongoretio nĩ Ngai nĩ tũkũ make sure atĩ wĩra ũrĩa twamwĩrire nĩ tũkũruta na indo cianyu nĩ ũkũrutwo twĩhokete Ngai na Ngai witũ atuĩkĩte mũtũteithia. Nĩ mũgũthiĩ na mbere gũtũhoera nĩgetha wĩra ũcio ũgacĩre. Ngai nĩ ekũmũrathima naguo wĩra wa Ngai nĩ ũgũtuĩka wa kũgacĩra narĩo rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩkũgocwo nĩ tondũ bamĩrĩ ĩno nĩ bamĩrĩ ya magegania. Nĩ ndĩmwendete na nĩ nyihĩte mũno nĩ ũndũ wa mahoya manyu na gũtwenda mũno makĩria na makĩria moguo mũkaheana mũtekũnoga. Ngai ĩthiĩ na mbere kũmũrathima na kũmwenda na kũmũririkana kũringana na ũtonga wake wa matu-inĩ. Tũtikĩhũrĩre rũhĩngĩ ikara thĩ. Macio nĩmo manĩrĩra. Nĩndĩrona no tũrathiĩ o wega kana nĩ tũtiganĩte. Kuugagwo atĩrĩrĩ, mwana mũciare ndekagwo atĩa ndateagwo na ciana nĩ irathimo. Koguo tũgũkorwo tũkĩhoerwo nĩ elder witũ Gacerũ. Okoa watoto, Yesu aokoa watoto, Yesu aokoa watoto, asifiwe. Oh, hallelujah, oh, hallelujah, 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 asifiwe. Oh, hallelujah, oh, hallelujah, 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 asifiwe. Yesu anaponya leo, Yesu anaponya leo, Yesu anaponya leo, asifiwe. Yesu anaponya leo, Yesu anaponya leo, Yesu anaponya leo, asifiwe. Ciana mũrĩega. Rĩkiai wega. Ciana mũrĩega. Aya tũrĩkagia atĩrĩrĩ, tũrĩega thĩinĩ wa Mwathani Jesu Kristo, iwe wĩ mwega. Tũrĩkia ũguo. Ciana mũrĩega. Good. Ona niĩ ndĩ mwega, no ti niĩ nĩ Jesu ũcio ũhonokie na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Atĩ ũmũthĩ twerwo nĩ ndũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ. Nĩ mwaigua mũngirũndi ũcio auga atĩa? Atĩ kwĩna ka TV ĩroka. Atĩ nĩ tũkuoneka thĩinĩ wake wa TV. Nĩ tũkwenda kuoneka thĩinĩ wa TV. Nĩ tũkwenda. Ĩni. Koguo tũngĩoneka thĩinĩ wa ka TV rĩrĩa tũngĩkorwo na mĩtugo mĩega. Atĩ tũngĩkorwo na kĩ? Na mĩtugo mĩega. Na nĩ wega gũikara kũringana na ũrĩa Ngai endete. Thĩtiguo. Good. Kanitha reke itumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma,
muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo akihaica iguru na riwe ikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai ithe mwene hinya wothe ni akoima kuu oke ukuthecithia arĩa me muona arĩa makuĩte na ningĩ nĩnjetĩkĩtie roho mutheru naguo kanitha mutheru mugathoriko naguo iguano andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kuriuka kwa mwĩrĩ. Amen. Rekei tuhoe. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtwenda na nĩ ũtũrũmbũyagia Jesu. Wĩhokeku waku Ngai nĩ ma ũkoragwo ũrĩ wa magegania harĩ ithuĩ nĩkĩo tũtangĩhota kũũtarĩria na nĩkĩo rĩrĩa tũrona ũrĩa Mwathani Ngai ũratwĩka ngoro citũ nĩ ciũragwo nĩ gĩkeno na tukauga we nĩwe wagĩrĩire. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kũheana ngerenwa ici cia ciana Mwathani nĩ tondũ rĩrĩa marũgamĩte mbere itũ Mwathani tũrona nĩma Ngai nĩ ũtwenda atĩ niwe Mwathani Jesu augire atĩ no nginya ũmbi waku ũthiĩ na mbere na rĩu aya Mwathani Jesu ũheanĩte nĩgetha ithuĩ tũtuĩke a gũkũrerera na tũgetĩkia tũtingĩhota Mwathani ũtangĩkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na nĩkĩo tũrakũhoya Ngai reke roho waku mutheru atũhotithie kũhe ciana ici kĩrĩa kĩagĩrĩire na nĩgetha ihinda-inĩ rĩrĩ marakũra makũre onao magĩkwendaga onao makĩnenehaga o makĩendagwo nĩ andũ Mwathani Jesu o hamwe nawe Ngai. Nĩ wega Ngai tondũ ũtũũro wao ũrĩ moko-inĩ maku Mwathani gũtirĩ ũndũ o na ũmwe ũngĩrema nĩ tondũ kĩrĩa gĩothe Ngai kĩngĩrũgama mbere yao atĩ nĩgetha gĩtuĩke gĩa kũmahĩngĩca Jesu no ũrĩhiũga kũmathara no kamahonokia kũrĩ mogwati ma mĩthemba yothe. Na Mwathani Jesu ũgima mwega wa mwĩrĩ no mawonire kumana kũrĩ we Jesu ĩtĩkĩra kũmakinyanĩria nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega ona ũrutani ũrĩa wothe Ngai marĩ wamũkagĩra kuma kũrĩ arĩa maramathomithia Mwathani onao no tũrakũhoya reke matũ mao makahota gũcagũra na makamũkĩra kĩrĩa kĩega o kĩrĩa gĩgũkũgociria na warutani ao Mwathani nao no tũramaneana guoko-inĩ gwaku ĩtĩkĩra Jesu kũmatungatĩra mahe kĩrĩa kĩagĩrĩire giria kĩrĩa gĩtagĩrĩire gĩkinyanĩre thĩinĩ wa matũ-inĩ ma ciana ici Mwathani nĩ tondũ nĩ tũĩ rĩmwe ona warutani nĩ matukanagĩrwo onao makarigwo kĩrĩa Mwathani kĩega mekũhe ciana ici ihinda ta rĩu rĩngĩgakinya Ngai twakũhoya ũkagiria rĩkinyanĩre harĩ ciana ici Mwathani reke ici itũũre imenyereirwo nĩwe ona cionaga wega na ũtugi iria ciumaga guoko-inĩ gwaku ona yo community ĩrĩa Mwathani Ngai marakũra marĩ thĩinĩ wayo Mwathani no tũramĩhoera wega waku Ngai ũthiĩ na mbere na kuonekana na nĩgetha onakuo gũtigakorwo na morutani mathũku mekũmahĩngĩca atĩ naguo ũtũũro wao ũgakorwo ũrĩ mũhĩngĩcanu. Nĩ wega Mwathani Ngai tondũ ũmakĩire rũirigo rũrĩ hinya rũtingĩkinyĩrĩka nĩ thũ Mwathani megũtũũra marĩ aku kĩũmbe arĩa wĩthurĩire kũna na nĩgetha onao matũũre makũgociragia mahinda-inĩ me mothe. Nĩ wega Ngai tondũ twakũhoya nĩ ũtũiguaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Ciana mũrĩ arathime na mũthiĩ thĩinĩ wa church school na acio angĩ mathiĩ na mbere na gũtũtongoria. Yesu anaweza leo, Yesu anaweza leo, Yesu anaweza leo, asifiwe. Yesu anaweza leo, Yesu anaweza leo, Yesu anaweza leo, asifiwe. Thengio Elda witũ nĩ ũndũ wa gũtũhoera. Ciana makĩharĩria gũikara thĩ kwĩ ũmwe witũ ũtarĩ na ithuĩ na twahoya na twetĩkia nĩ akũhona na tũtuĩke tũmũhoere nĩgetha ahone na ihenya na korwo na ithuĩ o rĩngĩ. Twetĩkia. Tũkũigua tũgĩthomerwo maandĩko kana mathoma na ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma Luka 15:11 nginya 32 na rĩgũthomwo nĩ Collins Mwangi. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma ibuku rĩa Luka 15
kamwari ga 11 nginya ka 32 na okoiho nĩtũgũthoma. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, mũndũ ũmwe arĩ na ariũ erĩ, nake ũrĩa mũnyinyi akĩĩra ithe atĩrĩ, awa ngaĩra indo o iria ingĩgatuĩka ciakwa. Nake ithe akĩmagayania indo ciake ciothe. Na matukũ manyinyi mathira, mũriũ ũcio mũnyinyi akiũngania indo ciake ciothe, akĩgwata njĩra agĩthiĩ bũrũri wa kũraya, agĩitanga indo ciake ciothe kũu na mĩtũrĩre ya ũmaramari. Nake anina indo ciake ciothe, gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno bũrũri ũcio. Nake agĩĩtĩka kũhũta na gũthĩĩna. Agĩthiĩ akĩiguithanagia na mũndũ wa bũrũri ũcio. Nake mũndũ ũcio akĩmũrekia akarĩithie ngũrwe gĩthaka-inĩ gĩake. Nake nĩendaga mũno kwĩhũũnia na makoro maciaro ma mũtĩ wa mũkarabi marĩa marĩagwo nĩ ngũrwe, na gũtirĩ mũndũ wamũheire kĩndũ. Na rĩrĩ, ecokerire akiuga atĩrĩ, nĩ ndungata cigana atĩa ciĩ awa ĩrĩ na irio cia gũcigana na igatigara, na niĩ nĩngũkwĩra gũkũ nĩ ng'aragu. Nĩngũkĩra thiĩ kũrĩ awa ngamwĩre atĩrĩ, awa nĩnjĩhĩtie igũrũ ona ngakwĩhia we. Ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo. Ndua ta ndungata ĩmwe yaku. Nake agĩũkĩra agĩthiĩ kũrĩ ithe. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩ haraya, ithe akĩmuona, akĩringwo nĩ tha, akĩhanyũka akĩmũhĩmbĩria ngingo, akĩmũmumunya mũno. Nake mũriũ akĩmwĩra atĩrĩ, awa nĩnjĩhĩtie igũrũ ona ngakwĩhia we, na ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo. No ithe akĩĩra ngombo ciake atĩrĩ, thiĩi narua mũgĩĩre nguo ĩrĩa njega mũmũhumbe, na mũmwĩkĩre gĩcũhĩ kĩara na iratũ magũrũ. Ningĩ mũcoke mũrehe njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru mũmĩthĩnje, tũrĩe na tũcanjamũke. Nĩgũkorwo mũriũ ũyũ wakwa ararĩ mũkuũ na nĩ mũriũku, ningĩ nĩarorĩte na nĩacokete kuoneka. Nao magĩĩtĩka gũcanjamũka. Na rĩrĩ, mũriũ ũrĩa mũkũrũ atindĩte mũgũnda, na rĩrĩa ainũkaga akuhĩrĩirie nyũmba-rĩ, akĩigua mĩtũrirũ ĩkĩhuhwo, gũkĩinagwo rwĩmbo. Agĩgĩĩta ndungata ĩmwe ya mũciĩ, akĩmĩũria gĩtũmi kĩa maũndũ macio. Nayo ĩkĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wa nyũkwa nĩokĩte, nake thoguo nĩathĩnjĩte njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru, nĩũndũ nĩamũcokereire arĩ mũgima. Nake akĩrakara akĩrega gũtonya nyũmba. Ĩndĩ ithe akiuma nja akĩmũthaitha atonye. Nowe agĩcokia akĩĩra ithe atĩrĩ, rĩu-rĩ, ndanakũrutĩra wĩra mĩaka mĩingĩ, na ndirĩ ndagarara rĩathani rĩaku o rĩothe. No ndũrĩ wahe ona kori tũthĩnje tũcanjamũke na arata akwa. No rĩrĩ, mũrũguo oka, ũcio waninire indo ciaku ciothe na akamaraya, nĩ wamũthĩnjĩra njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru. Nake ithe akĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wakwa, we nĩũtũũraga na niĩ hĩndĩ ciothe, nacio indo iria ciothe ndĩ nacio nĩ ciaku. No rĩrĩ, nĩ kwagĩrĩire tũcanjamũke na tũkene, nĩgũkorwo ũcio mũrũ wa nyũkwa ararĩ mũkuũ, na nĩ mũriũku, ningĩ nĩarorĩte na nĩacokete kuoneka. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Thengiũ mũno. Mathoma maitũ ma kerĩ ma kuma
ibuku rĩa kũguũrĩrio 2:1-6 na rĩgũkorwo rĩgĩthomwo nĩ Joseph Machario. Ngai arogocwo kanitha. Thoma ritũ rĩa kerĩ kuma kũguũrĩrwo 2:1-6 na rĩkuga andĩkĩra mũraika wa kanitha ũrĩa warĩ Efeso atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa ũgwetete njata icio 7 na guoko gwako kwa ũrĩo, ũrĩa ũcangaragacaga gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩyo 7 ya thahabu na kũhangĩrwo matawa. Atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ona wĩra waku mũritũ, ona ũkirĩrĩria waku, na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ oru. No arĩa metuaga atũmwo na tio, nĩ wamarorire ũgĩkora nĩ maheni, na ningĩ wĩna ũkirĩrĩria na ũkeumĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa, na ndũrĩ wonaga ũndũ ngũgũcokeria, no atĩrĩ, atĩ nĩ watuĩkire gũikara na wendani ũrĩa warĩ naguo mbere, na waga ũguo nĩngũka kũrĩ we, thengie mũtĩ waku wa tawa handũ haguo, waikaga kwĩrĩha. No wĩna ũndũ ũyũ mwega atĩrĩ, atĩ nĩũthũire ciĩko cia andũ arĩa metagwo Anikolai, iria thũire ona niĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Thengio athomi aitũ, tũmahũrĩre hĩ njega. Tũgũkorwo tũkĩnyita mũhunjia witũ ũgeni na kũina nyĩmbo cia 230 iria njerũ, 180 iria ngũrũ. Rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega, nĩnyendaga kũrĩgweta, nĩrĩngenagia mũno. Rĩtwa rĩa Jesũ wiki, Jesũ nĩ rĩtwa rĩega, rĩtwa rĩega, Jesũ amũgocane, Jesũ nĩ rĩgocagwo. Nĩnyendaga rĩtwa
Nitũcokia ngatho ithe witũ, nĩtũgũgũthaitha wĩtĩkĩre kwaranĩria na ithuĩ, amu nĩkĩo tũkire nĩ ũndũ nĩtũgũbatara mũgambo waku Mwathani, na nĩgetha tũkĩinũka ngoro citũ ikorwo irĩ na ũmenyo wa ũrĩa we mwene ũkwendaga na ithuĩ. Kĩaria na ithuĩ twagũthaitha, na nĩ ũndũ wa wega waku na mũrũgũ Jesũ, nĩkĩo tũhana tũcokia ngatho. Tũikarĩre itĩ citũ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Samuel Batia wa Ndung'u, na nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani ngoro-inĩ yakwa. Otogwo kwĩrirwo nyumĩte Karĩndũndũ Parish, kũu nĩkuo tũthomaga. No njikaraga hakuhĩ na kanitha ũyũ, o hakuhĩ mũno, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ kũhe mweke wa gũkorwo hamwe na inyuĩ. Nĩ ngũtũmĩtwo na ngeithi nĩ mũtumia wakwa, nĩ mwaciamũkĩra. Haya, ndirĩ na maũndũ maingĩ, ngwenda twaranĩrie kiugo kĩa Ngai. Na mũthenya wa ũmũthĩ theme ĩrĩa ĩratũtongoria na gĩthũngũ ĩrauga returning to our first love, kana gũcokerera wendo ũrĩa wa kĩambĩrĩria. Na thĩinĩ wa gũcokerera wendo wa kĩambĩrĩria nĩ twathomerwo wega mũno nĩ athomi arĩa mathoma, na nĩ ngwenda tu kũgĩthiĩra through tũthiĩ na inyuĩ through rũgano rũu twathomerwo. Na nĩ twathomerwo wega kuma ibuku rĩa Luke kana Luka 15, na twĩrwo ũhoro wa anake erĩ, na anake acio erĩ twĩrwo ũhoro wao wega. Twĩrwo nĩ harĩ na ũrĩa warĩ mũnini, ũcio warĩ mũnini agĩkĩra ithe, nĩ ngwenda ũne indo ciakwa ũngaĩre igai rĩrĩa rĩngĩgatuĩka rĩakwa. Na ndarora ngona ahana ta andũ a Gen Z a ihinda rĩrĩ, nĩ andũ arĩa meũĩ na makemenya ũrĩa gũbataire. Na hĩndĩ ĩrĩa etire indo ciake, ithe wake nĩguo ekire, ndamũtindanĩrĩire, agayanirie indo ciake kũrĩ anake ake erĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa amagaĩire indo icio, mwanake ũyũ aikaranga nĩ oire indo icio ciake, kiugo gĩatwĩra agĩcicokanĩrĩria na agĩciendia. Na hĩndĩ ĩrĩa arĩkirie gũciendia, twĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai akĩoya thabarĩ na agĩthiĩ kũraya. Na rĩrĩa athire akĩhũthĩra indo ciake ũru. Ũrĩa ũratwĩra ũrĩa ahũthĩrire nĩ mũrũ wa nyina ũcio watigĩtwo mũciĩ, amu ũkĩrĩkĩrĩria na hau thĩ nĩ arauga atĩ athire akĩananga indo ciaku na kũhũra ũmaraya. No tũkĩhĩrwo nĩ Mwathani Jesũ ndatwĩrire nĩ ũmaraya ahũrire, no augire nĩ ũmaramari ahũthĩrire na ikeno iria ahũthĩrire. No mũrũ wa nyina ũyũ watigirwo mũciĩ nĩwe ũratũthereria wega nĩkĩ mwanake athiĩte gwĩka. Na twacoka twĩrwo ũhoro wa mwanake wa kerĩ. Mwanake wa kerĩ nĩ mwanake mwega mũno, na andũ aingĩ nĩ monaga mahana mwanake wa kerĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kũgarũrania ũhoro ũcio nĩgetha tũhote gũtaũkwo ũhoro wa mwanake wa kerĩ. Na mwanake wa kerĩ nĩwe ũrĩa ũkoragwo kanitha-inĩ kaingĩ, eĩraga ndaumagaraga, eĩraga ndahũraga ũmaraya, no thĩinĩ wake nĩ akoragwo arĩ na wĩiru mũingĩ mũno. Thĩinĩ wake nĩ akoragwo ateũĩ, na thĩinĩ wake ndakoragwo akĩmenya ithe wao endaga atĩa. Mwanake ũyũ wa kerĩ nĩ ũrĩa wa gũkindĩria, auga wega mũno, nĩwe ũreyarĩrĩria ũhoro wake, akauga niĩ baba nĩ ũĩ ndirĩ ndanakorwo mũremi mũthenya ona ũmwe. Athiĩ na mbere atwĩra atĩ we ndarĩ akorwo agĩka ithe wao ũru, na ndarĩ amũkararia. No agacukĩra ithe wao akamwĩra atĩrĩ no ndũrĩ wathĩnjĩra ona kori. Mwanake ũcio wa kerĩ nĩ mbica ya kanitha mũthenya wa ũmũthĩ. No nĩ twendaga mwanake ũcio wa mbere ũcio mũnini, tuge nĩ andũ rĩrĩa twathiĩ crusade kũhunjia, twaria ũhoro wa mwanake ũrĩa worire, ũrĩa wendiri indo na akĩhũra ũmaraya. No rĩu nĩ ngwenda tuone nĩ mwanake ũrĩkũ mwega thĩinĩ wa anake aya erĩ, na nĩgetha theme itũ tũmenye ĩratwĩra wega tũhote gwĩcokera na tũcokerere wendo ũrĩa wa kĩambĩrĩria. Mwanake ũyũ mũnini nĩma nĩ eũĩ wega mũno, na nĩ ũndũ wa kwĩmenya gwake nĩ etire indo ciake na nĩ acihũthĩrire ũrĩa ahũthĩrire ta andũ cierĩ ciake. Mwanake ũyũ watigĩtwo mũciĩ nĩ atigirwo na indo, no ndaigana kũmenya nĩ ciake.
no cio niguo thina uria uri kanitha muthenya wa umuthi tuturaga kanitha-ini no tutire twamenya kiria gigitu thiini wa uthamaki wa Ngai. Ona nikio turacukirwo tukerwo atiriri uguo twathomera uhoro wa kuguuririo 2 muhari wa 4 ati ni turacukirwo undu umwe ni Mwathani. Aratucukira ati kuona ni tumete wendo-ini wake na tugathie maundu-ini maingi na tukameka o uria tungihota. No riu thiini wa ithomo riri twathomerwo ria mbere ni turenda tuone wega muno uhoro wa mwanake uyu munini. Ni twathomerwo thiini wa muhari wa 17 thiini wa chapter 15 ati ni athire na agicokera. Andu aria mari kanitha muthenya wa umuthi ona maticokagira. Ona angika uru mundu uria marigainie nake ndecokagira, onaga no mutugo gwika andu uguo. Ni mamenyerire Ngai wao, ona magika maundu mao mekaga ni undu o ni mari na kihoto. Mwanake ucio watigitwo muci ari na kihoto no ndeyui. Riu muthenya wa umuthi ni turero uhoro wa gucokerera wendo wa kiambiriria. Reke tugerie naguo tugicirie wendo uyu wa kiambiriria turero tucokerere ni uriku. Ungithoma ibuku ria Isaia 66 muhari wa 2, kiugo kia Ngai ni kiratwira atiriri ati Ngai ni akenagio ni mundu ucio wi ngoro ya kuhehenjeka, mundu ucio wiriraga, mundu ucio wicokagira, na mundu uria wiguaga kiugo kia Ngai gigatuma ainaine agiciria uhoro wakio. Mwanake uyu wa keri uyu andu ingi mendete kwihanania nake, uyu watigitwo mucii, mundu ucio ndecokagira, ona ngoro yake ndingitigira, ona hindi iria aiguire kwao niki kurathie na mbere ni undu ngoro yake ndiakoragwo mucii, yari nja, na nikio ona ndangiamenyire kwao niki gwathiaga na mbere. O abidikire kuria ngombo. Ona andu angi aria mari kanitha moragia ngombo, moragia andu aria mari na kuu uhoro wa Ngai, handu mere andu aria mena kuu uhoro wa Ngai. Ni kuria moragia, na riria moria makerwo, rimwe makerwo uria gutari. No ni wega ni undu ngombo ino ni amwirire muru wa nyukwa uria wathiete ni acokire nake thoguo amuthinjira. Undu ucio kiraraka muno mundu uyu ni undu we onake ari mucii ni atiganiirie wendo wa kiambiriria. Andu aria mari kanitha-ini monagwo mariega muno no magiraga muthenya wa kiumia. Ela andu aya aku ngicemania nao na kuria no menye ti ahoreru, no mahoragira muthenya uriku wa kiumia, niguo mokaga mahoreire maikarite wega, no matiraririkana ni moranitwo na wendo wa kiambiriria. Wendo wa kiambiriria ni uriku? Wendo wa kiambiriria ni hindi iria we wetikirie Mwathani Jesu, riria wamwitikirie no kirira maithori, ona riria uhoyaga, riria wahoyaga ukiriraga ukiendaga gwitanio na Mwathani ucio. Riu Mwathani agatucukire agatwira atiriri, hindi iria twathire tukimuhoya ta mwanake uyu wa keri kana mwanake uyu wa mbere uyu munini uria wamwirire baba tuhe indo ciakwa, ha indo ciakwa. Hindi iria wathire ukihoya Ngai agitikira gukuhe hau noho wendo waku na baba wanyu wararĩire. Hau noho woire ikinya no githie thabari ya kuraya. Hau noho wathire ugika maundu maria matari mega. Hindi iyo waheirwo indo icio wendaga noguo hinya wa mahoya wathirire. Noguo nginya hinya wa guthia mahoya maria metagwo ma kwihinga wekire atia wathirire. Na noguo nginya wendo wa guthiaga ngwataniro mahoya noguo wathirire. Na nokio koraga andu magicunga kanitha ni undu wendo wa mbere na wekire atia wathirire. Koguo ngikonero na mundu uracunga umenya ni wendo wa mbere wathirire. Mwathani agocwo. Tanjirira ucio murigainie nake cokerera wendo wa mbere. Ona wona tetoro mwire cokerera wendo wa mbere tondu ahota gutuika thina kanitha-ini. Mwathani agocwo. Wendo wa mbere hindi iria wari naguo ungiiguire mundu ari na thina ni mundu ucio wahoyagira na nigetha thina ucio wiki atia umuthire. No ni undu wendo wa mbere ni muthiru ungiigua horo wa mundu uoyaga ugathi kuutambia ukahana tari mwaki uria witagwo wa nyeki nyumu. Ukigua mundu ni ekire maundu manini handu ha umuhoere
wendo wa kĩambĩrĩria ũgĩgũthira, wĩra waku mũnene nĩ gũthiĩ ũkĩmacambagia, ũkĩmaragĩrĩria na ũkĩmanĩkaga. Mwathani akũrora ũrĩ o kanitha-inĩ agagĩkwĩra wendo wa mbere nĩ wekire atĩa, agakwĩra cokerera wendo waku wa kĩambĩrĩria. Wendo wa kĩambĩrĩria mũndũ nĩ ahĩahĩaga gũthiĩ mahoya, no na rĩu kũngĩrwo toguo ndona manĩrĩra makĩanĩrĩrwo, ona wĩiguĩte district ĩrathiĩ hakuhĩ na gwaku, wendo wa kĩambĩrĩria no wagũthirire, ona ndũiguaga wĩna ihenya rĩa gũthiĩ mahoya marĩkũ macio, ũkoraga nĩ wohirwo nĩ maũndũ maku. Andũ a rũcinĩ nĩ ngũmeraga, ũngĩthiĩ nduka ya Mũithĩramu thaa cia mahoya mao makinye, one nĩ ũreka thiea, atiganaga nawe akoya kamũge kageka atĩa, akahoya. Mũkristiano customer nĩ akinya thaa 10:43, tondũ ndona gũkũ mũthia thaa 10:45, ũkaga kũruta wĩira wa ũrĩa wohekire. Na andũ acio angĩ matiendaga kuohwo nĩ ũndũ na ũmwe, nĩ ũndũ ngoro-inĩ ciao nĩ makoragwo makĩmenya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa marahoya rĩ, makuhagĩrĩria Ngai makĩria. No ithuĩ Akristiano tũgagĩkorwo na Jesũ mwega, no nĩ twamũmenyerire mũno, naguo wendo witũ nake ũgĩka atĩa, ũgĩthira. Ũgakora atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ twathomaga kĩambĩrĩria, hĩndĩ ĩyo wendo wa kĩambĩrĩria warĩ naguo, nĩ warĩ na ihinda rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai, no rĩu ũkĩiguagĩra kiumia o ta rĩrĩa gĩgũthomagwo nĩ ciana harĩa, tondũ nĩ wagire mahinda na kiugo kĩa Ngai. No Akristiano aya makoragwo busy, ona rĩu no makore me TikTok-inĩ na me kanitha, no makore me Facebook na me kanitha, nĩ ũndũ wendo wa mbere nĩ wekire atĩa, nĩ wathirire. Makoragwo busy thĩinĩ wa maũndũ marĩa mamakenagia, no nĩ monagwo magĩka atĩa, magĩũka kanitha, na morio mũhunjĩirio atĩa, wega mũno. Ũmũthĩ worio mere twĩrirwo tũcokerere wendo wa kĩambĩrĩria. Andũ acio macukagĩra ũhoro wa wendo wa kĩambĩrĩria rĩ, ũngĩthoma ibuku rĩu twathomerwo rĩa kũguĩrĩrio, nĩ ũkũigua andũ acio marĩ na kĩo, matiracukĩrwo kĩo, amu marĩ na kĩo, o ta kĩrĩa ũkire, ona angĩkorwo ũkire wĩ mũcerere, githĩ to kĩo, ũtakĩrĩ mũciĩ no nĩ ũkire. No hĩndĩ ya kĩambĩrĩria rĩ, wahĩahĩaga gũka nyũmba-inĩ ya Ngai, o ta ũrĩa ũhĩahĩaga ũgĩthiĩ wĩra ũrĩa ũrutaga. Gũtirĩ mũndũ ũceragĩrwo wĩra-inĩ wake, no kanitha nĩguo tũkoragwo na ciĩgwo atĩ nĩ ũndũ wendo wa mbere nĩ wekire atĩa. Na by the way, ona arĩa macũngaga kanitha, ndiũ kana no ũkore mũndũ ũracũnga wĩra-inĩ wake, nĩ gũkoragwo atĩ mũndũ nĩ kahũa aratua ne toro, nĩ gũkoragwo. Kana nĩ hokire customer nĩ mbeca araruta, no ũrakora mũndũ nĩ gũcũnga, nĩ gũkoragwo. No nĩ ũndũ wendo wa kĩambĩrĩria no wathirire, nĩkĩo ũkoraga andũ kanitha-inĩ, andũ no gũstruggle, ona mũndũ no gũcũnga aracũnga, no nĩ wendo wa kĩambĩrĩria wekire atĩa, wathirire. Na nĩkĩo Mwathani aratwĩra njokererai. Mwathani agocwo. Wendo wa kĩambĩrĩria rĩ, nĩ twĩtigĩrĩte Ngai, na hĩndĩ ĩyo nĩ tuoĩ wega atĩrĩrĩ, atĩ gwĩtigĩra Ngai nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo. Rĩu ona tũtikoragwo na thĩna, ona nginya maũndũ marĩa twĩkaga, ũrĩa tũtũraga, tũtikoragwo na thĩna, nĩ ũndũ tũtikoragwo na wendo wa kĩambĩrĩria. Ũngĩkorwo nĩ ũrastruggle na tũmaũndũ tũnini, wendo wa kĩambĩrĩria rĩ, nĩ ta rĩrĩa ndoragia mũtumia wakwa ndĩmũhikie, ũrĩa ndahĩahĩaga gũthiĩ gũcemania nake, ũrĩa ndahĩahĩaga ngĩmwĩraga ona ndiĩkaga atĩa, ndikomaga. Ũcio nĩguo wendo wa kĩambĩrĩria, noguo watũraga na Ngai. Hĩndĩ ĩyo nĩ waiguaga ndũngĩenda gũkoma mũtaranĩirie nake. No wendo wa kĩambĩrĩria nginya wa mĩciĩ wathira rĩ, nĩ ndinde ngĩũria ndiĩ wanyumire nakũ. No hĩndĩ ĩyo rĩ, ndonaga arĩ wa bata. Tũikaranga nake nganjia gũikaranga ngona Aniliza nĩwe mwega kũmũkĩra. No nĩ wendo wa kĩambĩrĩria gwĩka atĩa, wathirire. We nawe nĩ ũhananĩtie maũndũ ma thĩ ũkariganĩrwo nĩ Ngai waku. Wendo wa kĩambĩrĩria ũgeka atĩa, ũgathira.
mwathani agagĩcukĩra agakũra nĩ njũĩ nĩ ũrĩ kĩo atumia ngirũndi nĩ njũĩ nĩ ũcokereirie kĩgĩna mũthenya wa kiumia ũgoka nakĩo either o kũrĩa kĩriuma bata nĩ ũgoka no ũkariganĩrwo wendo wa kĩambĩrĩria mwathani nĩ arakwĩra nĩ arenda wĩhokeku waku thĩinĩ wa maũndũ make no ithuĩ tũreka atĩa tũrateng'erania na maũndũ makĩo andũ acio a kanitha waiguaga wĩna kũhĩahĩa ũtungate Ngai hĩndĩ ĩyo waiguaga wĩna kũhĩahĩa atĩ ona ndũngĩenda mũkome mũtahoete no rĩu nĩ ũthiaga kũhoya ũkarĩkia kuga amen nĩ aramu gwĩka atĩa gũgũkĩria no hĩndĩ ĩyo wahanaga mwanake ũyũ ũgĩti indo ciaku warĩ very attentive nĩ wahoyaga mũno no rĩrĩ mwanake ũyũ mũnini nĩ angenagia mũno niĩ tondũ ona athiĩ nĩ aririkanire nĩ kũrĩ baba mwathani agocwo mũthenya wa ũmũthĩ tũraririkanio nĩ kũrĩ na baba na wendo wake nĩguo arakwĩra nĩ akwendete mũno atĩ ona angĩkorwo nĩ ũthiĩte na ũkarĩanĩra na ngũrwe waririkana wĩ na ngũrwe ũrarĩanĩra nacio arakwĩra ririkana nĩ kũrĩ baba mwathani agocwo gũtiramakania harĩa ũkinyanĩtie no ũtũũro waku wa kũrĩanĩra na ngũrwe mwanake ũyũ akĩĩta mũcemanio akĩrora akiuga atĩrĩrĩ na githĩ gwa baba gũtirĩ na andũ aingĩ a kũruta wĩra na githĩ matirĩaga na mageka atĩa na magatigia no niĩ gũkũ ũguo ndĩrerirĩria kũrĩa makoro we no kwĩrirĩria ona rĩu ũrerirĩria kũrĩa makoro na gwa baba wanyu nĩ kũrĩ na indo nyingĩ cia kũrĩa na cia gwĩka atĩa cia gũtigia no nĩ ũndũ nĩ ũthiĩte na ũkarĩa indo ciaku na ũkahũthĩra ũũru ũgeciria ithe wanyu nĩguo akoragwo atariĩ mwanake ũyũ rĩrĩa acokeririe akiuga nĩ ngũthiĩ njĩre baba nĩhĩtĩtie igũrũ na ngahĩtia thĩ akĩĩta mũcemanio na agĩcoka kwao no rĩrĩa acokire rĩ ithe akĩmuona akĩmũtũnga onawe mũthenya wa ũmũthĩ ithe wanyu wa igũrũ no agwetereire harĩa mwatũũraga nake kĩambĩrĩria mwathani agocwo hau no ho arĩ agwetereire na hĩndĩ ĩrĩa acokire mwanake akĩgeria kwĩra ithe wao ũrĩa akwenda arekerwo no kĩrĩa kĩngenagia nĩ atĩrĩrĩ ithe ndaigana gũthikĩrĩria mwanake akĩrĩkia kuuga ũrĩugaga ithe no gũtũmana atũmanire kiuga nĩ ndeherwo nguo iria njega nĩgetha mwanake ũyũ eke atĩa ekĩrwo ndeherwo mbete nĩgetha mwanake ũyũ ndĩmwĩre ũyũ ti ngombo no ũyũ nĩ mwana wa mũciĩ onawe ona ũngĩkorwo nĩ ũrĩte mũno ona ũngĩkorwo maũndũ marĩa wĩkaga matikenagia Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ wacoka mũciĩ ndagũgũtua ngombo wacokerera wendo waku wa kĩambĩrĩria nake ndagũgũtua ngombo no agũgũtua mwana wa mũciĩ agĩcoka akĩheo iratũ ndathomaga ngona ngombo hĩndĩ ĩyo citiĩkĩraga iratũ na mwanake akĩinũka nĩ ũndũ ahanĩte ta ngombo ona okaga kũũria kanya ga gũtuĩka ngombo no hĩndĩ ĩrĩa acokire rĩ nĩ ũndũ wake gũcokerera wendo wa kĩambĩrĩria rĩ ithe akiuga ona iratũ iria njega nĩ areherwo gũkũ gwa ithe wanyu gũtirĩ na mathĩna maingĩ gũkũ nĩ kũrĩ na bũthi nĩ kũrĩ na kũrĩa na gwĩka atĩa na gũtigia na gũkũ nĩ kũrĩ na harĩa ũkũheo ũcokererio maũndũ marĩa me maku nĩ njũĩ nĩ ũtũũraga kanitha wonaga ũrĩ kĩo ũkona nĩ wĩkaga maũndũ marĩa mangĩkenia Ngai no arakwĩra ona kũhana ũguo rĩ nĩ aragũcukĩra wendo wa kĩambĩrĩria ti gũka gwaku kanitha tene gũtũmaga ũtuĩke mwana wake no nĩ gũtũũria maũndũ marĩa mwekaga nake kĩambĩrĩria nĩ gũthiaga ngwatanĩro nĩ kũhoyaga kaingĩ nĩ gũcemanagia na mwathani hĩndĩ ciothe na gũthomaga kiugo gĩake maũndũ macio nĩmo arakwĩra atĩrĩrĩ waga gũcokia rĩ nĩ agũgũtunya tawa ũrĩa ũkũmũrĩkagĩra nĩ arauga in short arauga nĩ ũgũthira korwo mwanake ũyũ nĩ agire kũinũka rĩ nĩ angĩahonire onawe waga kũinũka rĩ wĩra ũcio ũgũtũmĩte ũtuĩke busy rĩ handũ ha gũtherema nĩguo rĩ waga gũcokerera wendo wa kĩambĩrĩria rĩ wĩra ũcio waku ũgũkuoha na finally wĩke atĩa wage gũgũbaidi no wacokerera wendo wa kĩambĩrĩria wacokerera harĩa magomano-inĩ maku na Ngai arakwĩrĩra agũkũhumba rĩngĩ
akuhe ũhoti wa gũtuĩka mwana wake rĩngĩ na atume ũtũũro waku wagĩrĩre. Hĩndĩ ĩyo tũrĩte na kũguo njarĩ, tũkoragwo andũ very broken. Maũndũ nĩ matũhinyagĩrĩria mũno, tũfeeligi tũrĩ lonely. Wĩ wĩra-inĩ waku no ũrafeel ndũiganĩire. Hĩndĩ yothe umĩte harĩ wendo wa baba rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra ng'aragu no nginya ĩke atĩa? Ng'aragu no nginya yũke. Koguo nĩ wega mũno tondũ tũtirerwo kwa mwanake mũciĩ nĩ kwarĩ na ng'aragu, no nĩ tũrerwo kũrĩa mwanake athiĩte nĩ kwegire atĩa? Nĩ kwagĩire ng'aragu. Hĩndĩ yothe tũriumaga wendo-inĩ wa mbere, no nginyagia gũkagĩa ng'aragu. No nginyagia mĩciĩ itũ ĩkagĩa ng'aragu hĩndĩ ĩrĩa tweherera wendo wa kĩambĩrĩria. No nginyagia mbara ciũke, no nginyagia kwaga kwĩhokeka kuonekane. Hĩndĩ yothe ĩrĩa tũrĩkoragwo tumĩte wendo-inĩ wa kĩambĩrĩria. Wendo wa kĩambĩrĩria nĩ rĩrĩa waririkanaga ũkamenya mũciĩ gwakwa no kuo kwega, famĩlĩ yakwa noyo njega, tina kũu ndĩrananga indo ũkainũka mũciĩ. No nĩ ũndũ wa kũmenyera rĩ, na Ngai arotũninĩra roho wa kũmenyera. Tondũ kũmenyera nĩkuo gũtũmĩte tũgĩe na thĩna. Kũmenyera nĩkuo gũtũmĩte twĩke maũndũ marĩa matarĩ mega. Na nĩkuo gũtũmĩte tũigue ta tũtaiganĩire. Na nĩkĩo famĩlĩ irĩ na thĩna. Nĩkĩo famĩlĩ irĩ na ndigano. Nĩkĩo famĩlĩ irĩ na mbara. Nĩ ũndũ nĩ magĩire na kĩndũ gĩtagwo kũmenyerana. Wendo wa kĩambĩrĩria ũgĩka atĩa? Ũgĩthira. Na wendo wathira, ũhanaga ta mwanake ũcio, ũkaga nginya kĩndũ ũngĩrĩa, ũkaga kĩndũ kĩngĩkũguna, ũkaigua nĩ ũthirĩirwo biũ. Angĩkorwo wĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ũraigua to kinyĩte mũico, Mwathani arakwĩra cokerera wendo wa kĩambĩrĩria. Wacokerera rĩ, he will surely refresh you. Nĩ agũtũma rĩngĩ wagĩrĩrwo nĩ mahinda. Tũkũmũcokerera atĩa? Tũkũmũcokerera ũũ. Ũngĩthoma ibuku rĩa Joel chapter 2, nĩ ũkũigua Joeli nĩ atũmirwo nĩ Ngai ere ciana cia Isiraeli atĩ njokererai na mũnjokerera na ngoro cianyu. Na tũkũmũcokerera atĩa? Number 1, no nginyagia twĩtĩkĩre kũririkana. Rũciũ mũrigania nake ririkana. Tondũ kĩriganĩro nĩkĩo thĩna mũnene thĩinĩ wa ũtũũro wa mũndũ. Mũndũ angĩriganĩrwo nĩ akoragwo arĩ na thĩna mũnene mũno. Na thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo, angĩkorwo nĩ tũririkanaga o maũndũ marĩa tũtekagwo wega. No maũndũ marĩa mega twanekwo tũtiĩkaga atĩa? Tũtiririkanaga. Ona thĩinĩ wa mũciĩ waku angĩkorwo nĩ umire mũtakũiguana na mwendwa waku rĩ, nĩ ũndũ ũririkanire o maũndũ marĩa matarĩ mega. No ũngĩririkana wega, ũkoraga maũndũ magĩthiĩ wega. So nĩ wega kũririkana, nĩ ũndũ rĩrĩa twaririkana tũcokagĩrĩrwo nĩ meciria na tũgacokerera mũciĩ. Twarĩkia gũcokerera rĩ, nĩ wega acknowledge, nĩ wega gwĩtĩkĩra nĩ umĩte nja. Bwana asifiwe. Andũ amwe mamenyaga nĩ mumĩte nja nĩ kwĩrwo nĩ andũ. No mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda we ngoro-inĩ yaku wĩrore. Angĩkorwo nĩ umĩte wega-inĩ wa Ngai, we mwene wĩthime, wĩtĩkĩre na wanjĩrĩrie gwĩka atĩa? Gũcoka mũciĩ. Ndũgetĩkĩre no nginya rĩrĩa ũrĩanĩrĩrwo. We mwene wĩte mũcemanio ta mwanake ũyũ, nĩ ũndũ ona waga rĩ, nĩ wega ũmenye ng'aragu no ĩgwĩka atĩa? Ng'aragu no ĩgũka. Na ng'aragu yoka no yage gũkũrekera, no ĩkũnine. Koguo nĩ wega gwĩcokera na nĩ wega gwĩtĩkĩra, na twĩtĩkĩra nake Ngai nĩ agũtũteithia. Ũndũ wa gatatũ rĩ, nĩ wega gũcoka mũciĩ. Wamenya nĩ ũrĩte coka gwa baba wanyu. Mwanake ũyũ ndacokire itũũra rĩao. Mwanake ũyũ acokire kũ? Gwa baba wao. Tiga gũcoka kanitha. Kũrĩ andũ macokaga kanitha handũ ha macoke kũrĩ ũ? Kũrĩ ithe wao. Nĩ ũru mũno gũkaga kanitha o nĩgetha wonekanage. Nĩ ũru mũno gũkaga kanitha o nĩgetha wonagwo nĩ wĩkaga atĩa? Nĩ ũkaga. Harĩ rwĩmbo rweragwo atĩ rekereria Jesũ agwathe. Na mũini ũcio akauga atĩ nĩ kũrĩ mokaga kanitha nĩgetha toguo tuonererwo arĩa mehereirwo, nĩgetha rĩrĩa ũgakorwo na thĩna tocio ũkona andũ a gũkũnyitĩrĩra, kana rĩrĩa ũgakua ũkona mũtungatĩri wa gwĩka atĩa? Kũu nĩkuo gũcoka itũũra. No ũrerwo ũcoka gwĩ thoguo.
Return to your first love. Shokerera Ngai. Washokerera Ngai ona ungikaga guthikwo ugakorwo ri na thoguo. Mwathani agocwo. Ona mangikaga gugukira we ni ugakorwo ri na igai ni undu ugakorwo ri na u ugakorwo na wendo wa baba wanyu. Koguo ni wega gwika atia gucokerera ithe witu. Return to your father. Na undu wa muico ri, when we return to our father, twacoka ri, our father is so loving. No imagine mundu umite kwa ngurwe anungaga atia. Githe to nginya ni anungaga uru angikorwo hatukaga kuria kwena ngurwe ukaigure kuranunga uru ri mundu uyu waikaraga na ngurwe. Gatagata-ini gaitu kana ithuothe kana gatagata-ini gaitu ni kuri na andu mahana uguo. Maikarite na ngurwe nginya ni maranunga. Thiini wa ciiko ciao ni mareka atia ni maranunga. No ithe witu ndari na thina na muruki ucio. Hindi iria mwanake okire ri oka muhimbiririe akimumunya mwanake wake. Ndaiguire thoni gwitanio na mwana uriku ucio. Onawe nginya ungikorwo ni uthiete muno no kona ta umagarite muno muthenya wa umuthe Mwathani arakwira njokerera na ni ngugucokerera. Cokerera wendo wa kiambiriria. Ona angikorwo maundu maku ni mathukite Mwathani arakwira mucokerere. Ona angikorwo ni akuhete indo kona ta akuhe ciothe ni atigaritie njau njega na noru ya guguthinjira. Mucokerere. Thiini wake ni ari na wendo na arakwira wa mucokerera ni agugucokerera. No waga kumucokerera ni we uguthira. So ni utwitua ria gwika atia ria kumucokerera. Thiini wa kanitha ri ni ngugite horo wa andu acio eri. Mundu ucio watigitwo mucii na mundu ucio watigitwo mucii ni ari thina na ni ngwenda twithime muno tondu thina uyu niguo gatuma tukona matuini mari kuraya twagite gukinyanira. No tukauga twakoragwo turi a ngirodi, no tukauga twakoragwo turi atungatiri, twari elders, no ni undu wa kuiganira na kuriganirwo. O ta mwanake uyu ahetwo indo ciothe no ndaigana kumenya ari muhe. Muthenya wa umuthi ni wega wicokere urore ngoro yaku na meciria maku na urore uturo waku na nigetha Ngai umuhe kanya ringi na nigetha agucokererie maundu maria me Heri upendo wa Yesu. Haleluya. Heri upendo. Heri upendo wa Yesu. Heri upendo wa Yesu. Ngai wakwa yenekenaga mono kechorania we oria otarie wanataka heri na indo ciothe ciagĩire nyondo woti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. O kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ, njiguaga nyoni igĩkũgooca. Irĩma-inĩ ngenagia maitho mũno, na ngarohu ona ũkangenagia. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra. Mwathani agocwo. Aria mena gacunjĩ kao ga 10 no moke tuhoe hamwe. Ningĩ ndaririkana Ngai Baba
Jesu Kristo akuire atuhonokie ithuothe tukagaĩrwo muoyo. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Rekei tũhoe. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twakwambararia na twagũtĩa mahinda maya ma mũthenya Mwathani, twĩkwĩra no wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thengiũ Mwathani nĩ ũguo watũma tũigue kiugo gĩaku, watwarĩria na njĩra nene Mwathani, na watũ challenge atĩ tũcokerere wendo wa kĩambĩrĩria Mwathani. Kũra tũrĩte Mwathani, tũteithie kũririkana na kwĩcokera na gũcokerera Mwathani. Nĩũtĩkĩte maũndũ maingĩ na ma magegania Mwathani, nĩũtũhete maũndũ maingĩ na ithuothe na indo citũ tũrĩ aku Mwathani, na nĩkĩo tuoka haha Mwathani tũkĩmenya atĩ kĩrĩa gĩothe ũtũhete nĩwe ũtũhete Mwathani, na nĩkĩo twarehe imwe cia irio tũhete nĩgetha irute wĩra waku Ngai. Haha mbere yaku twĩna offerings na twĩna mĩhothi ĩngĩ ya mĩthemba, the first fruit ona nginya tithe. Arĩa moka Mwathani gũkũrutĩra nĩgetha mathiĩ na mbere na wĩra wao Mwathani, na nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũmahingũrĩra ndirica cia igũrũ, na nĩgetha ũmarathime. Twarehe indo icio ciothe Mwathani tondũ nĩwe ũtũhete, kana nĩ mĩhothi ya ũndũire, kana nĩ gacunjĩ ga 10 Mwathani, arĩa othe makũrutĩra Mwathani twamarehe mbere yaku Ngai, ũmarathime na ũmeke wega, mararamĩrie mĩhaka mawĩra-inĩ mao, mĩciĩ-inĩ yao Mwathani, ona kũrĩa guothe Mwathani tũrutĩte indo ici Mwathani, na mbere na gũtũrathima na gũtuĩka wega, nĩgetha rũciũ tũkona gĩa kũruta. Kũrĩ matanaruta Mwathani tondũ matirĩ, ũromahe Mwathani, na nĩgetha monage gĩa gũkũrutĩra rĩrĩa moka nyũmba-inĩ yaku. Arĩa matanaruta tondũ matiũĩ Mwathani, ũromahe ũũgĩ ũcio Mwathani, na nĩgetha mamenye bata wa gũkũrehera kĩrĩa mahete Ngai. Twagĩtiganĩria harĩwe Baba, nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtũtongoria na gũtwĩka maũndũ mega. Tũgĩthiĩ na mbere Mwathani, tũkwenda gũkũria Mwathani ũtwarane na ithuĩ na tũgĩcoka mĩciĩ-inĩ itũ. Ona indo ici twaruta Mwathani nĩ twaciamũrania na iria ingĩ ciothe twatigia, nĩgetha irute wĩra waku. Ũrocitheria Mwathani, na nĩgetha ithiĩ na mbere na kũruta wĩra waku Mwathani ũrĩa ũcetetwo Mwathani. Twagĩtiganĩria harĩ ona wiki ĩno ĩroka Mwathani, ũtwarane na ithuĩ, tuonie njĩra ciaku Mwathani, no tũteithie gũcokerera wendo ũcio wa kĩambĩrĩria. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, o wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Amen. Njĩtagwo Lea Mũgũre wa Gĩtonga na ndĩ mũhonoku. Mĩciĩ-inĩ itũ gĩa njĩra, mĩciĩ-inĩ itũ gĩa njĩra, Jesu gĩa njĩra. Service itũ yuma njega na tũgũkorwo tũkĩmĩhinga na kũina nyĩmbo cia 307 iria njerũ na 238 iria ngũrũ, na nĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Rĩcamĩrĩ Mũthoni, na nĩ ndĩtĩte gũkorwo kanitha-inĩ wa Ngai na kũmũtungata. Koguo hau ũrĩ, Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria kanitha-inĩ wake na gũthikĩrĩria kiugo, na nĩ njũĩ nĩ agũtũrathima ithuothe. Okorwo wĩ mũciari na nĩ ũrathĩnĩka kũrehe, nĩ ũrathĩnĩka ũkĩũragia kũrĩa gũtwara mwana waku nĩgetha akorwo kuohĩga, ndũgamake. Koguo kwĩna cukuru, vacancies nĩ nyingĩ, koguo tũtirĩ tũraihũra na nĩ tũrenda angĩ aingĩ. Ũtongorie Mwathani Jesu nĩ mũgeni werũ-inĩ, ndĩ mũhũthũ mwene hinya, nyitana guoko gwaku, we mũgate wa igũrũ, ũnia ngoro yakwa, ũnia ngoro yakwa, gĩthiĩ
sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.